Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũcemanio wa BBI ũrĩa ũratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Bukungu kaunti-inĩ ya Kameme kũhanĩka, rĩmwe woni kĩhĩri nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria, amwe ya atongoria magĩkũmithia mũcemanio ũyũ, gũkũ makiuga ũrarĩ mũcemanio wa kĩũteti no ti wa kwarĩrĩria maũndũ ma kũguna mũingĩ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũkoragia arĩ mwena wa Machakos nĩ akomithĩtie mũcemanio ũyũ, gũkũ akiuga ndũrarĩ na kĩguni oro gĩothe kũrĩ Wanjikũ, kuna atongoria arĩa marekinyĩtie marĩ na muoroto wa kwĩguna o ene. Half of the meeting there was less mention of BBI than mention of Ruto and his home in Sugoi. I want to tell those friends of mine, there is no need to hurry. I will need people to campaign for me later. Let us finish with BBI. Ningĩ nĩ ũrĩtie ateti gwĩthema kũhũthĩra rĩtwa rĩake thĩinĩ wa mĩcemanio ta ĩno, gũkũ ningĩ agĩikia rĩtana rĩa mũndũ wothe kũheo mweke wa kwĩyaria na kũheana mawoni make. Isheni mambo polepole. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Maoni ya wanasiasa sio muhimu ati kuliko maoni ya wananchi wengine. Maya mokĩte rĩrĩa arũmĩrĩri ake mathiĩte na mbere gũkũmithia maobitha borithi arĩa maratũmĩtwo mwena wa Mumias thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrahanĩkaga mwena ũcio, gũkũ makiuga ũndũ ũyũ ũrarĩ wa kũmagithia thayũ na gũtira matinahota kwĩyaria, gũkũ makĩhĩta kwaga kũinainio guoka nĩ gũtetera mabataro ma Wanjikũ. Like to inform all the players in ODM, Raila Odinga, Oparanya and others, that we will not be stopped and cowed from pursuing our economic agenda. We are truly honest about building bridges. If BBI was about the unity of Kenya, if BBI was about bringing people together, if BBI was about inclusivity, if BBI was about tolerance, political tolerance, why can't we tolerate divergent political views today? Atongoria ningĩ nĩ magĩire kĩene mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanio ya BBI, gũkũ makiuga nĩ akũnyararithia amwe ya atongoria, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona wahota kũrehe njatũkano makĩria ũrĩa riboti ya BBI ĩrongoreirio kũnyitithania mũingĩ. Mũcemanio ũcio ũngĩ wa BBI ũtanyĩtwo gwatabanĩrio mwena wa gĩcũa-inĩ, rĩrĩ ciũria cia kana mĩcemanio nĩ ĩrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ Akenya matahotete gwĩthomera riboti ĩno igĩthiaga na mbere kwĩyumĩria na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.